wananchi. Haya, page 3 ri eko billion ni thijagirwo trillion niki riu no ndio riage kwa tondu riu ni mutongo kira bururi wa Kenya aretwo atia aretwo Elon Musk ri niwe ukoragwe mwene kiria nyamwe itagwo Twitter riu ndigitagwo X mundu uyu utonga wake wothe ciringi yake yatarwo ri cirokire ciringi trillion 129 trillion ugo ne kuga no aturihire thiri witu wothe na atigwo na mbeca ingi nyingi muno ndugitukombere muthuri turi hage kahora na ku subscribe atire atuke securitization tigatirire tuko subscribe kiria X yake na no atuigwe na hinya tondu no South Africa umete South Africa ni ku aciareirwo na muthuri o Njoroge na ciana 14 ni utongo ore kiogero gikona kamwe kana twire utongo wothe gutwara ku no tongo uraumanire na riri na wendia wa share he share arendirie kambuni no yake IPO githeti initial public offer ni kugatirire ni kwendia kuri muingi na no share murendagio bia cigana ciringi 17,500 kuringana na session ya CNN Elon Musk has a staggering amount of wealth never seen before in the history of human commerce. Mundu uyu tongoria naguo guti mundu ungikinya level yo kana wana kinya. No atuhe mbeca ici ciake no ihuthirwo ni bururi wa Kenya miaka 25. Ma finance ga budget ito 25 years. No aturihire thiri uyu twina gwa trillion 12 na ndaiguo ndu. No mafururi 20 peke yake thini wa thi meno tongo kirite 100 trillion mafururi 20 peke yake no tare fururi the mafururi gana ria magana America na kwi magana 3 Elon Musk akiuga o muthenya riria gaciringi milioni 129 o muthenya agiria mbeca ciake miaka 100 ariaga o muthenya ciringi milioni 129 ni ona ni aheicio kenda o muthenya ne milioni 129 ungihuthira naki utakiro ndungika nacio ariaga o muthenya 129 agathi hari akawithiduro ni makire ma miaka 100 ndorika tugithomithio the law of diminishing returns yani ona mbeca thia ikaga value o yo rathio gitongaga o mbeca ni thia ruga korwo ndoi na value nacio tondu tarukire tondu na taruginegero milioni unginegera mundu umwe taru wanyita milioni mbeca muthe milioni 1 ri egukenerera indo icio akugura kire gothe afataraga na aturageririre rucio gumunegera milioni ingi ukuona agikinya ya gatatu thiko ya gatatu adai nafata nacio rugama karatathi na bainya ona utuika muone uhoro ucio ni akinya Kang'ata joins opposition camp ahead of 2027 race ungenda kumenya value ya mundu riro akutagwo ni au